Kinyembe itanagira na Julius Kareithi wa Munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini rio Kui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Thengio muno mwiroreri haria hothe uri. Uhoro wa magatheti ni twarikia. Cio ni uhoro guthira nginya muthenya wa rucio. Niguo twakorwo tukicimuramura Ngai atukinyiria twina Njoroge wa Githinji. Njitikiria riu tuingire ndereti ira ndiragwetete kuma ira ngitatia Ngogoyo. Niguo tukorwo na Deputy Majority Leader wa county ya Murang'a na nowe MCA wa itura ritagwo Kinyona na nĩ kũinairwo nĩ Kamaru nyĩmbo cia mbara ya Mau Mau. Etagwo Liz Muthoni wa Mbũgua arĩ thĩinĩ wa studio. Tũkwaria cia Kinyona, twarie cia Murang'a na twarie cia Mount Kenya na muno cia ũthii wa na mbere na icera rĩrĩ rĩa president. Ciũria ciaku mwĩroreri nĩ cindeithagia muno, ona mawoni gũtirĩ ũndũ itathomaga kũhĩtũkĩra 22488 na mũndũ ena ya kawaru nayo no amĩhũthĩre kuria mheshimiwa kiuria agikorwo ena kio. Amu ithio tuli andiki a mohoro twe mwaria jarie na mwaria jarie ndamenagwo atumuraga ngerima ehio. My sister, how are you? Good morning. Good morning. Kwega muno Kamau. Good to see you. Good to see you too. Kinyona ni kwega? Kinyona ni kuhoreru. Ku mbura yurite. Neguo. Mbura nene muno. Karithi gakongoya. Iciri andu ona matirahata. Mararoka magakora ni mahatĩire. Kontracokeria Ngai ngatho ni tondu wa mbura. Na muikari wa Kinyona ni mukenu muno. Neguo. Na ni acokete mugunda na akahanda. Nuno gathumu aragitiriria. Karibu sana. Arajiria ni aragubatara, arajira uke nigetha umucokerie ciuria enaci. Niguo. Na gucokerie ngatho nundu wa gwitikira na kwihingurira gatene kwina riera riu uguo kuhana no goka umetio Kinyona ugakinya guku Nairobi no gakinya tene. Tugatita guku kuma gona kwina heho na kwina mbura guku tugukorwo turi oku. Karibu sana. Thank you very much. Riu tutanathie Kinyona ri ndoke twambe twajie na mbica nene ya kirima giki gitu. Kiumia kiu kirathirire mheshimiwa turari na mugeni. Na ndagwita tondu we ndwitigiraga kwaria. Aca. Na mugeni uri urari kuwa ri ne president. Yes. No tuge ne mugeni, no ti mugeni tondu niwe mutongoria wa bururi wothe. Uronire ati icera riri guothe kuri arathire, ni arathire Nyandarua, ni arari Nyeri, ni arathire Laikipia, Kiambu, Murang'a, Embu, ona Meru. Wa mbere ni ngatho muno Kamau na nyambe ngeithie njitikiria ngeithie tumwiroreri wakwa na muikari wa Kinyona na muno muikari wa Kigumo constituency Murang'a county na bururi wothe handu waruma na toguo twauga nyambe heane mananderwo ngugeithie muthuri witagwo wa Ngirethi wa kuria Kangari no ukorwo na githii kia mutu nice no ni aguthitwo ni igutha tondu mwanake wake uri ukorwo na kamukawa kale ngwiragira ukiingira Kinyona haria Kadi etagwo George ni ahurukite na tukamuhurukia muthenya wa Wednesday haria Kangari no ni agwito Kinyona makagura muda hau Kangari koguo poleni sana familia wa Ngirethi na nigetha tukiumagire we ukundumite ngeithie Kamau ndumitwo ni andu ingi ngugeithie athiga akajoeti andu ingi muno manjira ngugeithie wamukire ndahota gugithi direct ni ndiganirwo na mwiroreri wothe riu njoke debate ni itu ya uhoro wa icera rira twari naryo ria munene wa bururi wa mbere ndaracerete tondu ti kwao ni aracerete bururi tondu bururi wa kirima ni bururi wa munene wa bururi na ithuothe tukorwo tumuthurite ta president witu na ni ndronire ri icera rirari riega wa mbere kuria kuingi president akoretwo agicera macigirira matiganite matari ma Mount Kenya tukoretwo tukiona andu makimugiriria andu magika maundu matagukorwo mena gitio
no ngwenda gucokeria muikari wa Mount Kenya ngatho tondu ithuĩ tugaga ithuĩ twĩ rũrĩrĩ rũthure rũrĩrĩ rwamũre na rũrĩrĩ ruhetwo umenyo ni mwathani guci nikio twitanagio na kirima na no kirima nikinyitithanĩtio na Israeli na nikio meragwo ni mathuretwo na andu athure ni makuranaga mahinda na mathaa na magakurana uthamaki ni kuga atia na koguo ithuĩ hĩndĩ twanakorwo na muthamaki witu umete rũrĩrĩ-inĩ rwitũ twana mutia na koguo hĩndĩ turagire na muthamaki uyu tweyendeire na ithuĩ twamucagũrire aingi aitũ twacagũrirwo na kĩama kĩu kĩa muthamaki ũrĩa ũrathana oka kuo nĩ ndĩraiguire ndakena tondũ ndanaconorithio onokorwo no kũragĩire na kanegene kandu arĩa mamũrigicĩirie we mwene ndanagambĩrĩrwo na nĩ kuga atĩrĩrĩ harĩ ona kaũndũ ũngĩthoma na icera rĩu rĩake na gũcera gwake kũrakĩrĩ o kwega tondũ kwĩ maũndũ arakĩranĩire kwĩ maũndũ augĩte mbere na nimo turaroraga aguka ari uhoro wamo auge atia maundu maria aranĩire neguo koguo kwĩ maundu maingi aragwetire tuhoro wa barabara cia mau ucio ni uranihusu ndi wa kirima na muno ndi muikari wa constituency ya Kigumo na Kinyona nikuo barabara cia mau citwekanĩirie koguo ni gucera gwake no kiatwire uhoro wa mau ni guthondeka urari uhoro mwega muno ni araririe maundu maingi na ni araririe uhoro wa security ni araririe uhoro wa mai uhoro wa irrigation onokorwo araririe uhoro wa irrigation mwena wa Maragwa constituency ni ndanakorwo na kahinda ndumitwo gwe PS wa irrigation na kauga uhoro wa mai ma Kinyona na riria turoririe agakwambata kure gwitu Kigumo constituency niki tondu kuu nakuo twina mathina ma mai kuratwikire twi in the process and actually ni ndironire miberethi yambiririo kuingirio kuria mutitu koguo kwi maundu areranira mwene mambiriirie kwi maria mambiriirie magikwama na ni mambiriirie kuhinguka kwi maria arambiriirie thaici nie ndiraugirie atiriri ndwi muciari ni muciari no kiteri ni kuga atiriri arokire ni atwiriire ni areretwo ndungikinya kirima wakinya kirima ni ukugiririo ni aronire ndanaugirerio koguo we ni arekire revive no gwe kuri atiriri o jump start uge haha nderanĩire njikite kwĩbariba njikite haha gakinyia haha na tondu ni ndamuthikiriria ni ta mheshimiwa muthure maundu maria ndiraigua akiuga na kihana timelines ni ndiraugire atiriri andu aitu ni wega tumuhe time iyo ya kuga ni ngwikona ihinda rigikinya rina no kokwe maundu augite na ndekite no mamu ni mambiririe taru ria ndari haha ni ndanegenete na ngauga uhoro wa barabara cia mau na ngauga uhoro wa barabara ria ihare ikumbi okiri akihingura na ndiambiririo but as we are speaking barabara yo contractor ni macokete na ni mambiriri gwikira karabati ni kuga atiriri ona matoro mau mangi arathire gicigirira-ini gia Mount Kenya ri gwe kuria kwambiriirie ni uria njikaga hihi haria ni dronire ni wega kuona wega na gukiona challenge yakwa ni uhoro ucio wa timeline uhoro wa kuga mieri iri kana mieri itatu igithira ni gukorwo njikite ona taru ni iri Kiane for example nani uhoro wa barabara kuria gwakwa Kinyona ri gwe barabara turekitwe tenda cia mwaka uyu na tenda icio tweka ri contractor uria waheirwo ri ni muhe tenda ni muhe LPO ni asainete contract no kama as we are speaking kuria ndugamano njira ya kuhingurwo icoke ikoro karavati ne ikiro maramu contractor ucio twathire on the ground tugitandwa itura tukimereru contractor ni uyo mumuhe thayo ona timugikwe mwenzetu tondu kuria gwitu ri TMC wapointaga no gwa kabarabara kana ti governor wapointaga no gwa kabarabara kogo tenda cia ikio ri mundu uria wa bid wega the lowest bidder no heagwo kogo riria heirwo ri ni ndetire andu na ngimera within no time mundu ni ekurikia no ngira tereka mau contractor ucio ni athire na ndari acoka gwiciria ndamenyaga gwiciria ndamenyaga kuria heo barabara ri uria gutarie na kogo riria ndetire andu tugikuruka kwori no korwo nionire quotation ni ndekite ingi ndiacerete barabara wega ingi mbeca ni nini kana wira ni waingiha na koguo ni ta mheshimiwa Lizri andu aria nderire ni megwika koguo makwambiriria kuhura Lizri atwirire ni tugwakirwo barabara but thank God told ya merire timelines ya kumera ati within 1 month ni mugukorwo na barabara by the time rugamira utondu he kaundu ndeciria uguo toko ni mwahitire ni gukirora the lowest bidder toko ringi mungi akuhetire ari iguru nigetha but you see
it is not us, it is the process, ne process ya procurement. Yo yaga the lowest. Yo yaga mundu uri obidete the lowest, na ni ahingetie maundu maria magirire. Na niĩ ta ndĩ MCA rĩ ngathiĩ ngateta gwĩ procurement, ngathiĩ ngakora gavana ngamwĩra gavana mũndũ ũrĩa waheirwo tenda ya barabara ya Ndugamano nĩ aremetwo gũka gũtũthondekera, nginya nĩ ndĩramwĩta ndĩrenda tũmĩkanje tũnengere mũndũ ũngĩ, no nĩ atĩrĩrĩ Kamau ona ndĩ mheshimiwa mũthure rĩ ndirĩ na kĩara na ndirĩ na ũhoti wa gũkanjithia tenda tondũ nacio nĩ process ĩgĩgakinya nĩ gũkanjwo. Ũguo raigua president akiuga atĩrĩrĩ da contractor okire agĩcoka akiũra nĩ ndĩramweheria, ũgĩgakinya nĩ kũmweheria. It is not a small thing. Nĩ mũkorwo mũtwaranĩte na mawatho ma procurement. Koguo niĩ kĩrĩa ndĩretigĩrire no kĩu tondũ no akĩhe contractor na contractor adire nego acoke mundu ndakona contractor andu makona president ni akatia ni ahenania. No on the other hand ni ndiraugire atiriri maundu mothe atwirira Ngai angimuteithia tuhingirie ithuĩ ni ithuĩ tuka benefit. Haya, good. Dikana nuroni ore kurathire na mbere kuria ni Karau kuria Nyandarua hindi iria mumbunge wa Kikuyu na no mutongoria wa rege bunge ya bururi Kimani Wicung'wa agambĩrĩirwo nĩ mũingĩ na akiuga ndagambagĩrĩrwo ndendagĩrio guoya. Gĩthũngũri mheshimiwa wa county wa Muratha ona akĩaragambĩrĩrwo hĩndĩ ĩrĩa mũtetie kũgambĩrĩrwo nĩ mũingĩ rĩ ũguo nĩ kuga atĩa? Wa mbere mũteti emĩoyo mugwanja kana kenda ta nyau no hote gukirĩrĩria andũ ũthiĩ ũgambĩrĩrwo. Maũndũ marĩa tũtũnganaga namo makĩrĩ maingĩ, kũgambĩrĩrwo gũtingĩtũma mũteti wĩyũĩ atĩ aigue atĩ nĩ wa intimidatwo atĩ ndũgacoka. Actually mũteti mwenzangu wa kũrĩa Murang'a County arahũrĩirwo ngari, rĩu tiga gũkiugĩrĩrio nginya kũhũrĩrwo ngari na mũthenya ũyũ ũngĩ twĩnake siasa-inĩ. Koguo no nyende kwĩra andũ aitũ kũgambanĩrĩra rĩ tiga rĩu ũkĩendire tu o kuonia president nĩ wa mũgambĩrĩra rĩ werĩ akiuma hau rĩ egũthiĩ arĩa gakima gake wega mecũka obsoba njega, but no tumehe mũndũ kĩũmbe tũthiĩ he the picture. The picture by itself ni kuonania atiriri munene wa bururi ndanaugĩrĩrio na wewe mũndũ ũretereire munene wa bururi akaugĩrĩrio no andũ arĩa mamũrigicĩirie hau nĩo magambĩrĩrwo. Wa mbere siasa-inĩ no gũkorwo maũndũ merĩ, andũ nĩ manogetio nĩ mũteti ũcio kũringana na mwĩkĩre na muonere wake wa maũndũ. Ũndũ ũcio ũngĩ no makorwo mũteti ũngĩ nĩ amobilizeire mundu agambĩrĩrwo na koguo rĩ kwĩ mũndũ kũgambĩrĩrwo tondũ he mũndũ ũngĩ ũkũmobilizĩte andũ meke atĩa andũ magambĩrĩrwo. He ũngĩ ũkũgambĩrĩrwo tondũ literally Wanjikũ nĩ mũrakaru nĩwe. One, ingĩkorwo niĩ njũkagwo Inoro no gũka gũkũ ngaria niĩ ndũraga nyumĩte munene wa bururi thutha, niĩ ndũraga nyumĩte atongoria thutha, no ndirĩ kĩndũ ndĩreka gwakwa nĩ ũkũgambĩrĩrwo. Number 2, hĩndĩ ĩrĩa watũmwo nĩ president kana rĩrĩa wagĩa he favor he president rĩ favor ĩyo rĩ ũmĩhũthĩraga atĩa? Nĩ kũhũrĩra andũ gĩthũri kana nĩ wĩnyihagia nĩgetha ũmakuhithĩrĩrie he mũtongoria? Na nĩho rĩu hau handũ he kĩũria ndĩreyũragia ngayũria atĩrĩrĩ na tũrarora icera rĩa president rĩrĩ yothe mheshimiwa Kimani Wicung'wa kũgambĩrĩrwo Karau rĩ ũndũ ũcio no ũma-affect kwa Kikuyu tondũ agambĩrĩrwo kwene rĩu wa mbere Kimani Wicung'wa ndathuragwo or Karau. Ndathuragwo Karau agambĩrĩrwo or Karau ndathuragwo or Karau athuragĩrwo Kikuyu. Koguo ti mũikari wa Kikuyu wa mũgambĩrĩra nĩ mũikari wa or Karau. Or Karau Kimani ndarenda kura, mũndũ ũrĩa ũrenda kura ya or Karau nĩ president we mwene na president ndaneka atĩa ndanagambĩrĩrwo. Koguo ndigwĩciria nĩ ĩramũ-affect. Ũngĩũka uge rĩu mũndũ ta ũrĩa ũraugĩrĩrio kũrĩa Gĩthũngũri na nĩ arenda kura cia Gĩthũngũri, hau rĩu nĩho ũngĩkiuga atĩrĩrĩ mũikari wa Gĩthũngũri aya the Giolis heno ndo waiga ati muteti uge kumobilize kumobilize ne kethia na mbere thĩinĩ wa mobilization guthiaga atiriri twina miaho etiganite thĩinĩ wa siasa. Kwĩ arĩa marauga me thirikari-inĩ, kwĩ arĩa me itungati, kwĩ angĩ matiramenya ona harĩa marĩ kamatimu kau kamatimu mũrĩa mũcongoco matiramenya kũrĩa marĩ. Kwĩ ũngĩ wĩ hau
akiruta wira etereire kiige na koguo ri hindi ri ona muteti fulani ni aroka gwika undu muna akamenya atiriri haha nie tondi thie kumwira jesi yakwa ndiwe nguona kando egeka atia gathie kamugiriria tondu wona waugiririo ko wiki guoya waugiririo uhoro waku ni wakira dirada study kuona jesi kando ni atia kuona ndoni no jete jesi ta kama akangethe ndimwire atiriri tuthie hare ai tukanywe cai twakinywa cai ri ndimabange ndimere cai ucio mwanyua mumenye mwakinya haria mundu no liz aya riu hande he kiuria kingi nigetha turikie cia bururi tuthi mucie hande he kiuria riri ndikana kwanyu ni uronire oguo ati mbeca ni ciahuthika muno economy yatigo e sawa kirima kwina mbeca kirima gitire na mbeca mutinatigirwo ni okoro ni ratigirwo we ndunasiona Muranga no koro maragetigire nako kwi andu rakiona magithi kumobilize uguo aria magikuhiriirie thirikari muno andu aria me thirikari-ini ni makimobilize no ti kuga atiriri ndire handu ndiraiguire ati andu metitwa gwito makarora-ini ati hena mbeca cia heano and by the way kama ugwire ma nuona muthenya uria president aroka Muranga hwaini ucio twahuranagira thimu MC yothe ona group-ini citu tuoranagia aroka Muranga aroka ku ginya majority leader ndamenyaga munene aroka Muranga ha program iria mwikirio andu a media nere ithu twanyitire ona mungirora ni ari no tiganu kuria kweritwo ni kwagoka ti kuokire na wanyita koguo okoro kwina exchange ya mbeca ciekirwo nie dinacio na sikihituka no gutingikiaga hihi mobilization yagikirwo no ithu from the county government ndiri handu ndronire tucenjania ugu andu maraumerire ri tondu andu ni maraumerire and for sure na need expected ugu ndenda kuria atia andu ugu kumira ugu andu maraumerire ri na andu maringi metagwo magiri me handu mareingiri kuronanirie biche hana atia ya hihi haria ukirora agikuyu maigete president wao kana undu ucio uronanirie gikoni kia mutugo hana atia wa mbere andu othe gutingikorwo kundu guothe kurathiitwo andu acio ni mararihitwo turathire haria ni ndathire hamwe we no ni ndegura te bathire ironekana guku migunda-ini ya kahua ndari maragwa ri kuturuine ndari maragwa ri jare hahinguragwo irrigation muthoni hau niho ndakinyire okay to be honest ndionire bathi onemwe no andu aria maumirire hau amwe na maumaga mugunda matengerete ni undu uria ndironire ri wa mbere mugikuyu ni ndirathomire meciria ma mugikuyu mugikuyu ni endete kuigua niguaga thogora niki ni maitho na kuhutia thogora wa mugikuyu ni uronanirie atiriri maitho uguo mutwiraga muthuri uyu atwikaga reke tuke twionere akiaria aturorete twi ha tukimururaga uguo kana niguo na ihorori atiriri mundu ugiririo ri ni kuigwa guoya wa mbere araririe on their face andu mamwiroreire number 2 Wajikoyo waumira ri maundu maria mothe akoretwo akigwa na kuujari president amefanya riu arokire riu twakinya hau ri nigetha umenye Wajiko na mutongoria ni maundu marathie makakuhingisa ungiaga gwika ndama ciaku wega ni ukuhingicwo tondu haria maragwa renjire igura mutongoria waku warugama uga atiriri ni nyu mwoko ni uria makingehire mauga atia mutongoria uyu ri niwe wanyu andu othe makioya moko makiuga mutongoria niwe witu mundu ucio tondu ngwiciria ri wa mwena uria ungiri augire atiriri nie nguga ta Naomi na Ruthu ngai wanyu ri niwe ngai wakwa na kuria muguthie ni kuo guthie mutikodiga so kiuria giakwa ni atiriri wauga kuria uguthie ni kuo mari tondu ni mokire moya guokoi kana we ni kuo kwenda guthie Wajiko eciria atia but in between reke inde mwire muthuri na mutumia mangirwa muno mbere ya ciana na ciana ciambiririe guikara kwi andu mamenyeraga ciana ni imenyeraga haro na makamenyaga baba itu anyuaga akinya aria karima-ini ambagiriria kuga no we kwa hingure
na no amenya ciana nĩ thia igakinya handũ ikamenyera bara ciamenyera bara ikambĩrĩria kuona atĩrĩrĩ ona baba itu athũkĩte ũyũ nowe baba ono baba witu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ mokĩte kũigua kana no baba wao kana mokĩte kũigua nĩ megũtiganĩria baba wao ona nĩ ndĩrĩ o hau haya maũndũ ma mothe mararĩkĩrĩire ira na kũrarĩ kanitha kũrĩa Mwiki no igũrũ ũrĩa kũrathĩra ikĩendia rarĩkĩrĩire Mwiki na nĩngwenda gũkũmithia gĩko kĩu na njĩra nene mũno na wa mbere atongoria othe a mĩahũ yothe nĩ wega kũheana itĩo na no kũria thirikari mheshimiwa former deputy president gũkorwo agĩthi kanitha rĩ gũtakĩrĩ na mahĩtia akĩagĩrĩrwo nake gũthoma kanitha ũcio othe ũrĩa president agĩthi kanitha by the way niĩ ndĩliz mheshimiwa Muthure ngĩagĩrĩrwo gũthiĩ kanitha ũcio othe ingĩũkĩra ũmũthĩ ona ingĩigua gũthire Muru no thigathome na kwoguo mũndũ ũraigua ta deputy president gũthi gũthoma former deputy president gũthi gũthoma kanitha kũndũ kũngĩ nĩ ũru rĩ gwĩciria nĩwe wĩna gathĩna na mũno nĩ twagĩrĩrwo kũria thirikari na tondũ thirikari ĩno itũ ĩna CID ĩna intelligence ĩna andũ marigicĩirie mangĩhota gwĩka ũthuthuria rĩ nĩ ingĩhoya ngĩkũmithia gĩko kĩu nĩ wega ona thirikari gũkũmithia ũhoro ũcio na nĩ wega kũmenyerera na makĩria andũ aitũ tũmenyerere kĩgongona kiumaga mwaki na andũ arĩa manathaka na kĩgongona no gĩtĩki ihinda inini no ihinda rĩa gũgũcina nĩ rĩgũka mĩahũ yerĩ wewe kũrĩa gwa thirikari wewe gwa gĩtungati menyerera kĩgongona nĩguo Eliz wĩkũ hĩndĩ ĩyo niĩ ndĩkwe Wanjikũ ndũ Wanjikũ nĩ aheire kura na tũgĩa na contract ya mĩaka 5 rĩu mĩaka 5 tondũ ndĩgĩthirĩte rĩ tũtigĩikarĩte ona cikũ tũmũrutĩre wĩra wega ndwĩgwa itungati ndwĩkwa atĩrĩrĩ niĩ rĩ nĩ ngũmethera rĩtwa na acio angĩ ndũ itungati nĩ ndokire narĩo no tarũ niĩ barabara ĩrĩa gwitũ kuma harĩa Kaharatĩ wambatĩte gũthiĩ Kangarĩ no twakwe kũhanda marigũ tũngĩingĩrĩra ĩno ya Kandara ngĩambata nginye Kangarĩ rĩ twakwe kũhanda marigũ kwoguo niĩ ndĩ harĩa Wanjikũ aroria atĩrĩ mwathani tũgwĩka atĩa barabara ĩno yagĩre niĩ nĩ kũmatha ndĩramatha haya tũgĩcoka hau barabara he mũndũ wauga atĩrĩrĩ he mũndũ ũrenda gũkũruta mahĩtia mheshimiwa Liza arauga you can't quote without being shown the work nĩ gĩkagwo kĩndũ gĩtagwo site visit nĩgetha hote gũthiĩ gũquote na hota gũthiĩ gũthondeka nyamũ no metaga BQ kwoguo ũcio wa kwanyu worire nĩ arigithia nĩ ũrĩkũ yũrĩa wĩgwa president worire nĩ athiĩte kũrora tondũ makĩũra no tambe tu kũnyitithania maũndũ mau merĩ nĩguo tũrauga no I'm just saying it is the process of the procurement and for sure niĩ ta ndĩ mũheshimiwa rĩ nĩ ngwĩrire ndirĩ handũ ndĩrokĩra no yamwe nĩ maiguaga tenda nĩ cianĩrĩrwo ũgateng'era ndathi harĩa ikũmbĩ nĩ harakwo barabara ngateng'era ngauga atĩrĩrĩ barabara ĩno rĩ nĩgetha heo nĩ ngũrĩa rĩ ngũmĩkuoti mbeca ici na rĩngĩ ũgũtũmĩte mũndũ wewe wĩ the main engineer kana contractor tuwe wathiĩ nĩ gũtũmana ũtũmane so by the time we ũroka we engineer to the site ũgakora bei ĩrĩa waheirwo na kĩrĩa werwo wĩke rĩ nĩ maũndũ matiganĩte and I agree with him mũndũ no nginya ambe athiĩ site nĩguo thank you mũno twambe tũkinyie hau tondũ nĩ thaa igĩrĩ rũcinĩ rĩu cia bũrũri nĩ twarĩkia rĩu tũgĩcokereria tũroka cia Kenyona o ũndũ ũmwe na kwanyu Mũrang'a na wĩtĩkĩra ũguo mũthoni wa Mbũgua good na tũgĩrĩkia ndeto mũndũ ũranjĩra nĩ aronire andũ maragũthagwo 5,000 na matinakene nĩ mekũhe ciakwa ndũgathiĩ haraihu Getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318 down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018 down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799 down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*4
#5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discount. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. People didn't believe that I bought my Land Rover Discovery from just influencer money. Yeah. Can anyone make money online? Yes. Content is like losing weight. You kind of have to just do it for a long period of time for you to actually see those results. Where money is a motivator, for me, fear and shame just don't exist, because this is how I'm feeding my children. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tukura ng'ombe iriari mundu ni aroraga mukamo mukamo ni gutwita Kenya keiria no makoro mukamo wa ng'ombe yo ni turwa maguru kirugamo kia ng'ombe yo ng'ombe igiciara kama hatha katume na kamori hau tutikenaga muno tondu ni ukora ciria cikureguo cirakura gacauga ka mutumia homoni cia mundurume ciumire ciathie na mukonyo ciathie gacauga kare ka mutumia. With the WRC Safari Rally 2025, revisha and feel the roar. Uge waku. Oyo ne uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeiturũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na tũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo. Wega nĩ twacoka nĩgetha tũrĩkĩrĩrie studio twĩna MCA wa Kenyona Liz Muthoni wa Mbugua. By then ndinona gũtirĩ governor no ũmwe ũragambĩrĩirwo. Magavana nĩ mara tũramũkagĩrwo wega mũno ithuĩ magavana. Nakura governor 048 onayo nĩ ũroreye governor yangi nĩ maramũkirwo wega. Na mũno mũno rĩ gweciria uhoro wa utongoria na kwenyihia ni utwaranaga na rimwe andu menyihitie moneka ta maritete no ngwire ndirutite na governor witu wa kuria Murang'a county na ngamenya ungikara winyihite na wikara na muikari wa kuwega no mutungate mutingihitania gweciria ona governor witu ni arakunguyagirwo gukira anybody else neguo good riu ri governor wanyu ikunguyagirwo ri nikiuria ndiretha gigutumitwo rucini tene governor agikungwagirwo hari undu muronekete na maitho ward-ini cia Murang'a kiu ni gucokia ni ndona kiuria kiria ngwendaga kia Mwangi wa Cucu ndikana fara no reason wari uhoro wayo farafara ya Karurumo ndiragereka onako kwibura Karurumo ni Mwangi wa Cucu roria ne fara ne kwenda ekwa kaundu noted Murang'a mutwaranaga atia na governor MCA wa mbere andu a Murang'a ni ngumucokeria ngatho muno tondu hindi ria andu maratua matua niguo matua mundu uria kumateithia na itua riria mwatuire ria gite kia governor the deputy leader majority na ni thiururukaga county yothe
tukirugamirira gavana no njuge ni mwacagurire gavana mwega na gavana ukuruta wira ithwe tutirutithanagia wira uru na gavana Kamau na nyambe njire muikari wa Murang'a rimwe no urore MCAs ni nyona andu makiuga MCAs ni maguthikiriria gavana wa mbere gavana ni oka nondu na tukamwira sahati gwo gwikika na ni tukoragwo tugi collectana ona ithwe ni atwitaga agatwira maundu mau mureciria tungika tha ici timo magirire tukwamba twikio taruri uhoro wa urigitani wa Murang'a ucio niguo ndu uria ningitira makiria uhoro-ini wa gavana tondu okoro kwi hindi turakorirwo na ihinda iritu ni miaka iyo ihau mbere ungirathire kuria Murang'a thibitari itu level 5 irakoragwo ikinyanite uguo andu nginya maunekete maguru marakomaga andu atatu amwe nginya ni maigagwo nginya kuu thi ungirathire wodi iria ciku ugakora kuhihinyanitwo no riu gavana ihinda riu aracagurirwo manyitane na area MCA wa township Mheshimiwa Mashigo ni twahotire kumateithĩrĩria na kuhitukia budget nigetha twake thibitari ingi ekuongerera wodi twakite kuria Murang'a ni twakite kuria Gatanga Kandara ni twakite Kigumo ni twakirwo ni national government ya last regime no ria gavana arekire ni guka kurikiriria na ku-equip thibitari ucio no ngirora turathie tugikaga maundu maginya mobile tene andu a Murang'a marumaga Murang'a magathie dialysis Thika amwe manjira mathia dialysis ginya Kikuyu but as we are speaking dialysis citu iria cikagirwo kuria Murang'a town kuria thibitari witu wa Murang'a level 5 andu maraheo service njega woka riu ginya kuria Kigumo gwitu constituency itu sub county itu ni tureka dialysis na turahuthiria andu atiriri umenye gavana ni turutite wira twi hamwe ati toma Kigumo o muthingika Kigumo after 2 days tondu kwi andu mekuria Kangari kuria Rugongo riu turathie tunyihiirie andu ati ni rithia ikarugama hau Kangari tondu ni mobile ena mashini ena mai ena kila kitu magathambirio Kangari ugo ni kindu kiho oh yes already ni marekwo dialysis diaruguririo icoka igicokio parking ithu maundu maitu twaruguria mathiaga na mbere and by the way undu mwe thomete na Mheshimiwa Governor nduri hindi ugoka mwaranirie agupromise kindu ati akwira ni ngeka akwiraga ni ndaigua weterere riu mbeca cionekane tugwika noguo niguo tukoretwo tukiruta wira koguo uhoro wa urigitani ucio ni uthiete wega uhoro wa ciana citu cia nathari ona nyambiriria kuria gwakwa Kinyona ndigete irathi nini muno cia nathari iria hotete gwika renovation ni kirete irathi 14 14 classes koguo ndigete irathi inginyihira irathi mugwanja na nikuga budget ya kumatha ici budget yakwa nginya mweri wa kenda nigukorodikanite no horo wa irathi na nituheaga ciana citu ucuru nituraingira program ya feeding program ya gutumaga ati mwana akiuma thukuru akiuma mucie agithie thukuru muciari ni aurwo murigo alinywaga curu na akaria na feeding program ino ri tuguthi to extend governor turaragia nake tukauga no tumi extend ona tumitware even to the primary schools koguo turageria uria tungika tuteithiririe muikaru wa Murang'a riu program teno ri ya kuhe ciana irio ri kumahe ucuru na kigetha ni athire kuri muingi ni andu a Murang'a moigire no mende uguo yes ni twakire public participation makiuga ciana cio iheagwo irio cukuru actually ona mambite kuga tuheage ciana irio cukuru twarora budget itu tukimera twambiririe no ucuru twambiririe no ucuru ri na magitikira twambiririe no ucuru nigetha tuthie na wega wa maundu mau mothe tureka ri no uthiaga ugikiritaga opportunity cia mawira matura-ini na koguo mwana arateithika mundu ungi muciari handu agateithika ni turahota gu create opportunities andu aria marugagira ciana icio haria curu ucio rugagirwo tungirora andu aria twandikite ni ukoragwo wandikite more than 35 people koguo ri ni urahota gu create opportunity nene tungiuga ni twarehe feeding program ta imagine ni wa baba tiria riu ngi ni woya andu 40 tume hau toma program ya feeding turathie program ya youth na njire ni ndidago ngiririkana ni thirikari nene maririkane ciana citu na maririkane youth tondu okoro ni mo youth wathomire na ndari na wira internship ici ciaragwo na iri heanagwo kama ukoro andu no maheagwo internship mundu agekaga mieri 3 tondu ni athomete na ni etereire guthi gwetha wira no haha arekira internship ya mieri yake iganona ri ni arona kanyamu kanini na niguo twikaga kuria Murang'a tukaheana internship ginya kuria mathibitari-ini maofici-ini but kwega program tuoire kega muno ka youth aitu
tumoyaga tukamahe wira makahata barabara mahata mieri magacoka makaingira kirathi magathoma mathoma magika graduation ya after 3 months mundu akorwo arekaga saruni akanengerwo ciringi 15,000 na korwo andu a Murang'a no mwitikire turihe igoti wega twambabatire igoti ritu tuhote kwijitegemea no kuga atire ciana icio by budget wege tungiko twina mbeca kama tukinye 30,000 mundu ucio ri ni ahota guthi kwigira kawira gake kega na kwogo ithwe moyuthi witu ni tumurorete na njira njega taru county ekoguo nie Liz nie ne foundation yakwa itagwo Lisburg Foundation na foundation yakwa njaragia na murata tawe ukajikia kanyamu kanini kana waga kuhe mbeca ngakwira program iria ndireka nayo kwendithia kwariria ciana cukuru mentorship program tondu kwira gwatirira ungamute wi munini nigetha ukure wega na kwi maundu maria ciana citu iraigwa na gukunja mangiaga mundu guthi kumacokaniriria na kumera actually ona kwira ciana ciende bururi wao it is a mentorship tondu ni maraigwa maundu maingi muno ciana citu ni ciaiguire munene wa bururi agitwo Kasongo na kwogo maiguaga Kasongo ona mathi thukuru ri president etagwo atia ona ni mariganirwo ritwa etagwo Kasongo which is a very bad thing na ni ndronire ginya atongoria mbere ya president andu na matira mwitira maramwita Kasongo no njuri atiriri agikorwo ni ndi muthure ni ngweta president Kasongo ri mwana uria wi gwakwa nyumba na mwana uria wi cukuru ono ginya tugie na mentorship ya guthondeka haria hathukio na kumahe hope niguo thengio nie no nitange mwitoguo we ndukane ona ni mwene ndingi mwitoguo tondu nie ingi mwitoguo na no thitwo ona fatie kumweta maritwa make his excellency yes maritwa mare official na hendere mundu witu mugikuyu agoka tutikamutua ritwa tukamutua muthamaki wa bururi tondu go niguo kwagirire anakere ndirathakithia mubira kuria Kenyona ri taira na tukoretwo twikuo na ni muthenya umwe warikia ngogoyo uguo tondu rimwe ni marathi uguo makarikia thiko cindikagia thinacara 6 Rikiuma Nairobi thinacara ndigwe kinya Kenyona andu mubira muranjerete ngeithia kama una ndimu invite ni mwakeigwa muthenya haria kwera leave wa Saturday no njuke kana ria day leave na leave ya turathondeka mathako ma andu mena mawathe leave thiaga December runi no mukorio na tournament ya Saturday turarikia ligi itu turamerikia kana tournament itu finals ni cia mweri wa 5 na ni anakiega na ni anakemerutire and by the way ndirarigirwa atire andu acio othe maraumira na magathio na aria maroka kwirorera Sunday makoragwo ku ni kuga atiriri Ngai andeithitie through Liz Foundation ngamacokaniriria ngamacokia kiharo ndamacokia kiharo ri ni tura interact nao muno ni maratungana na andu materiganite andu ageni magoka kuma support na ni ndronire atiriri by the way Kamau andu aitu tikwenda matangenda gu support andu taru kwi mundu we America ona ndimui ondingikwira nu arorire timu yetagwo Kamukabi akimagurira uniform riu ningi ni ndronire ni araugire ni akumarugurira iratu na ni arori atiriri ni murahota go pick omwe oguo andu aria mangitwara to the county level na niguo tureka tukamenta tugathie tupikite nigetha tugie na timu itu igwetwo ona no tumite Kenyona Seal tondu Murang'a ni turi na Murang'a Seal talent ici ni mbeca taru kwi andu mokaga kuya athaki makamatuma kundu mamatuma kundu ona taru kigwa ni ndiroka kurora andu ariega no we ariagira andu acio no mwana uyu urathaka ndari kindu aro nikio ndiraugire tucoke iharo nigetha tuhote kumarehe hamwe tumaririe tweherie horo wa njohi na makiria tukurie iheo citu thank you muna tuwa Liz Muthoni Foundation Liz Muthoni Foundation na niu niwe rehete tournament iyo irathi na mbere good na uheagwo kanyamu mundu akuya kanyamu kanini kare ko ndehera mibira kundu kwe rifari ale maturaga kwa Sunday ni marihagwo kwina wathi kiharo kimwe taru kiharo gya kuria Kamukabi gitire na goal post kwogo ndo ndirahoya andu awendi mwega kwina tumaundu turathi iharo imwe ni njuru muno ni kwenda guthie igithondekagwo na ni muramenya iharo icio cikoragwo under national government no kwi kuria tuthondeke nda mathondekeire ndugamano haria karingani nda mathondekeire kiharo nigetha ciana citu cihote guthie na mbere kwogo rimwe tika county ndagirwo gwika wira ucio no ni uragikinya handu kauga national mundu akuona ko mundu akurehera uteithio wake ko washikana twina ofisi dina Facebook yakwa mundu ndina namba yakwa ya thimu na no ngicie nigetha tuhote kunyitanira na ni wega ukaituteithirire ciana citu ndiraumire kigumo ndiraumire gwitu Kenyona anake mena self
sponsored akuria Kigumo ward maranjita na ni ukugeithitwo ni Mheshimiwa Karo wa Kigumo manjita twathiira ugakora anake ni mahotete nio mehothagira mbeca cia kuriha ribari na cia guthondeka iharo koguo this foundation ni rerari nginya ward ya Kigumo okugeria kumanyitirira na koguo ungikorwo wi hau na wina uteithio ungienda tuteithanie no nyende unginyire na tungithi haria Facebook Honorable Liz Bogwa na ni tukoragwo na Liz Bogwa Foundation na ni tuguthi tukiaranagiria thengio magukore ku to nĩ megũtigwo makĩnjũria atĩrĩrĩ nĩ atigire njĩra ya ũrĩa tũngĩmũkinyĩra na nĩ tũrenda kũheana ũteithio by the way a Kenya ega mũno na agĩkũyũ ega mũno matakorwo na maũndũ ona ndarĩ gĩtĩ aretha ona ira tũrarĩ na mũndũ aretaga PG Foundation ona ndamuthikĩrĩria ona ndarĩ na rũu ona ndarĩ kĩrĩa no nĩ kuona nĩ agũteithia tondũ nake nĩ aregwe mũrathime nĩ Ngai akona gaka hetwo rĩ ona ningĩ gaya kanini rĩ gateithie Kinyona rĩ no akene itanjira tiri tukirikiriria Mheshimiwa he mundu rauga ni dispensary iri kwino kuratuika ndiri na kiria riu ni arore dispensary bari ya hiti Mugoiri thibitari nire ya ici nene ne iria kirerwa muno to thibitari tutu nini turorwo geko dispensary dawa cina goro giko dispensary na nililipa 1100 kupimwa kari muri muri ko arathima goe wa mbere Kamauri ni twarĩtio horo wa SHA na tukiuga andũ aitũ metikire kwiyandikithia SHA na turena mucamanio na governor na turorania horo wa SHA tondu SHA yagirirwo guguteithia nigetha hote kuonaga nginya ndawa na nderire andu aitu atiriri ni SHA no ikorwo ina thina no mwiyandikithia itugithi tuthondekete na tugukorwo na geikaro na PS wa health na ni araririo nginya ni munene wa bururi marore maundu maria mangihota guthondeka tondu tutire na kandi ingi kando andu metikire kuriha SHA no ni ndaigwa bare ya hiti ndiri within Kinyona no within Murang'a county na ta mutongoria wa bunge ya Murang'a ni ndanote na ni tukwarani na Mheshimiwa wanyu tutigire ni tuona ndawa ici cirerwo ciena goro ni gwenda gwika ka investigation gakwa tondu gikoe ni kuo njiaritwo gikoe ni kuo tutwaraga ndawa iria nyingi tondu it's not even a dispensary ni health center itu twino horo wa telemedicine ate mundu athi kwenda athi hau gikoe athiaga makaraniria na ndagitari wi Murang'a ona mwe ni maraniria na muthungu rimwe ni marehagirwo nginya thungu akumathondeka mena ndumeku interpretations na kwoguo kungikorwo ndawa ni igite goro muno ni undu tungienda kurora hamwe na governor na tumenye na rimwe ni mathiaga na no wega kuga maundu mothe matikoragwo igana kwa igana ni uguthire rimwe ugakora ndawa ni ciukite no twi maybe at 85%. Koguo no wega gugikiririria na mukarora maria maingi mega na haria tuguthondeka o kahora tuguthondekete. Good. Niko ndorore barabara tu barabara muno ndirona makaya haha. Ni ndona na taru uguo kuraurire barabara nyingi ni njone ona iria irathondeketwo ni cirathukirio ni mbura mutukiriririe twahitukia budget itu ino ru twinayo ni tukwambiriria gwika horo wa barabara ndina barabara ndathondekire ona hindi wengi Kamau barabara iria twathondekire ni ndirona bado no njega imwe gwikumwe tutakinyite na ni tugukinya gwikumwe tukumakorogera na ngumuria tu mutweke patient nie ni ngunyitanira na uteithio wothe nguona nginya thirikari nene nyone hare ngiteithika. Asante tukirikia nigetha ugio horo ri ta njira atiriri twina mwiroreri muri ta tongoria ri na muno kuria macinani ni muri challenges mwe mathina muonaga mucamanagia namo nginya mukona wira toraritwa tondu o mundu wothe mutongoria wothe and especially ni ngugata MCA ni nduraga na andu na tukoragwo na on the ground koguo mundu uri ogiagwo muno kana ogiekaga muno na andu ake ni area MCA na njuge atiri mundu akuona emurwaru ona guteithio wa gutwarwo thibitari ndunge muiguithia ungi mwana utanathie cukuru onaga mutongoria tware mwana cukuru mundu ginya ng'ombe yake yunire rugiri muheshimiwa ena solution yondo ucio no njuge ginya mundu wino of course ohiki okoneta kanitha no ginya mu support koguo mutongoria nakoragwo na challenge nyingi muno no ngirora kiria uramukira na kiria uraruta kyo wonaga atongoria ingi mahota guthurwo mari atongoria ungiaga kwimenyerera
ukauma andu mauga ni makuhira opportunity ya gutungata no riu woka uikaranio nao na nduri undu ureteire ukiitanga no tikuitanga in real sense aigi yao he mutongoria umwe na ndikumugweta wari wa kuria Murang'a mbunge we rahitukire athiete chemist haria Murang'a akatiga nita standing order aiga hau ati we warwara wathi Murang'a waga ndawa ukagera hau at the end of the day andu acio mamwirire atiriri ntwakuhira opportunity ya gwiteithia na niwoneka ndungiteithia no niwona we agerege kwoguo kwi maundu maria nie ndi list mutongoria ingihota na kwi maria itangihota na kwoguo ni wega muikari wa Kinyona wa Kigumo wa Murang'a mutongoria ndangihota maundu mothe ugo horo kwa ndagika imwe mweshimiwa na wacoka Kinyona wasalimia sana ni ngwenda gucokia ngatho ni opportunity yo ndaheo na njire muikari wa Kinyona tuguthi na mbere tukinyitanagira na ni tuguthi na mbere tugiteithanagia na no kuririkania andu aitu even a constituency ya Kigumo twina thina muingi muno barabara iria itu ya kumaka harati kwa bata ginya kuria gwitu kuma haria Gacoco kwa bata yumete Karuero ya batete ginya Kamung'ang'a icio ni cia national government no turahanga tuone uria tuguteithania tutigire maundu maitu ni maikara wega kwina kundu gutari na thitima na ni muranjirire makaya manyu na ndamwirire thirikari nene kana area MP ni agirwo gutuhe mbeca tukariha a certain amount ni agirwo gutuhe mbeca ciganona na ithwe tuongerere nigetha tu combine turehe uhoro wa thitima etagwo rural electrifications kwoguo ni tuguteithania haria tukuhota na no wega muririkanie MPs nigetha mahote kunyitana nigetha turehe thitima citu matura thank you muno mbeo njithi ni ndimwendete tuthi na mbere kunyitanirira inyu ni inywe rucio rwitu na no kumuririkania ni ndu wa rucio kwagira riu uria turathi tuthiete kama gutire mahinda maingi mbeo njithi ni wega mukemenye tuthie na mbere kwiyandikithia uhoro wa ibande ni iratwikire free uhoro wa gwikia kura mundu akorwo enyiteire na muthigari wake ni kura nigetha tuthondeke bururi witu wega ni ndakena na njere muikari wothe na mwiroreri agie na muthenya wa kirathimo asante regio muno Liz Muthoni wa Mbugu MCA Kinyona Ward na deputy majority leader wa county ya Murang'a thegio mweshimiwa thank you eke tukinyie direct hau nigetha Njoroge Githĩnji acoke oke na umemerekia murihire he mundu ajira atiriri ati he icio blue roshine iraria tuma kiroto-ini gothe no blue yugaga loyalty titago kokuma thank you very much watching Duthera Ngoro on Inoro TV. Inoro TV. Reke tuthuthire ngoro yaku na nyimbo horeru. Ugithikiriria miruri miega ithakitwo na ngita ukahoreria meciria. Ndukahitukwo ni rhythm ona nyimbo ciina mucamo. Muthenya wa kiumia niye getwo Cairo as the countryman Dogoe Cairo Cihanda thaa 4:15 cia utuku thiini wa Inoro TV O kiumia itakuwa hatari sana athaki aitũ a kuina nĩ mekuruta njĩra njerũ cia kuina dereva cia wira Adisia Nono na DJ Quiver makihura honi cia rwimbo ukatuthie rugendo-ini rũu rũiyũire nyĩmbo njega mathekania na gĩkeno ndũkanatige gukenera rwimbo rwa wirekererie mambo moto moto wirekererie nĩ tũcokie wĩthĩ metha-inĩ ni miaka 10 riu miaka ino 10 kahinda-ini gaka gothe riu tuhanite ati ni nawe githomo kio gima mwega wa mwiri tutigiuga ati ni kigeni na ithwe the later you wait murimu uyo uri uracererwo o uri ureterera niguo mwiri uratuika weak tukahoya rutha kuri mathibitari orodumwe na marigitari aria araita itu na tabarira ino nigetha tuingire tuonio machini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa thieta hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atia mutumia onage akana onangiaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete niĩ Wambui wa Muturi orodumwe na marigitari matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa we ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo
Kamenya ino ti nugu nĩ mũthuri ũyũ. Watho wakwa no ũkuhĩtu maũndũ macio mangĩ mothe nĩ hotaga gwĩka. Kuma o rĩrĩa agĩire na wathe ndahotaga gũkĩra haha. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtinda ũgĩteithio mũthenya. Mũndũ ena kaũndũ angĩka nĩ agerie gwĩka nĩ atige kũhoya. Angĩ makona tondũ wĩna wathe rĩ anga ndũgĩka manene. Ndũrakĩmuona agĩthiĩ wĩra. Ũngĩgakora na mwana wĩna wathe gwaku mũnyitĩrĩre. Mũndũ gũkorwo na wathe tikuga ndarĩ na mabataro. Nĩ ndariga ngũtũra atĩa gũkorwo mũndũ atena maithori tikuga ndangĩhota gũthondeka maũndũ make. Ndũgakora mũndũ wĩna wathe ndũkamũhũthie tondũ niona niĩ mwenye ingĩkora mũndũ wĩna wathe nĩ njigua ndahutio. Ndũkana mene na ndũkana tikire kumenwo nĩ mũndũ. Mũndũ nĩ gwĩkora ekoraga etĩkie. Wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe. O kiumia itakuwa hatari sana. Athaki aitũ a kũina nĩ mekũruta njĩra njerũ cia kũina. Ndereba cia wĩra Adisia, Nono na DJ Quiver makĩhũra honi cia rwĩmbo. Ukatũthiĩ rũgendo-inĩ rũu rũiyũire nyĩmbo njega, mathekania na gĩkeno. Ndũkanatige gũkenera rwĩmbo rwa